Mwireri wa Kameme nitwacokiane ikereka ria keri ria tabarira ya mathaga maitu na gikorwo ni hindi uranyitanira na ithwe muthenya wa umuthi turi na Sarah Nduta ni murigitani na aratutariria maingi mamwigie na ningi kioneki giake gia kwambiriria thibitari wa Juja Modern Hospital na tugicokereria hihi ni gukoretwo watuhutiria hanini uhoro wigie wiguano uri naguo na madagitari kuma bururi wa India. Hihi ni wiguano hana atia? Madagitari ma kuma bururi wa India ne tuiguanete nao ati ni mareceragira Juja Modern Hospital hihi ona thutha wa kahinda ka mieri iri. Tugakiona atiriri madagitari maitu maria me bururi wa Kenya marigitanaga mahindi ne turenda tumanyitithanie na madagitari maria moimaga bururi wa India nigetha mamenye atiriri ni atia ucio madagitari maria mari bururi wa India mekaga aria mari bururi wa Kenya matekaga. Giki kiratuma andu makorwo no marutage mbeca ciao nyingi mageka maharambe makariha ndege nigetha mathie makarigitwo bururi wa India na no marigitwo o thina ucio thiini wa bururi wa Kenya. Ni tugikigite na kuiguithaniria ati hindi ria madagitari maya maroka ni turikoragwo na madagitari maria mari bururi wa Kenya magakorwo mari hamwe na aria a India thiini wa theater yitu mageka operations icio mari hamwe na nigetha kugia na madagitari mega thiini wa bururi wa Kenya magweka magthoma kaundu aria angi makiruta wira megweka spinal surgeries thiini wa bururi wa Kenya ona surgeries iria andu metikitie no nginya ciikirwo India. Na ngamenya ni uhaririirie hihi ta kiungano giko gikihanika ica ikuhi kuri andu mekorwo magioka kurorwo hihi muno murambiriria no horo riku muno kampu ino ri turameka ni undu wa andu aria makoretwo na thina wa mahindi, andu aria maneka hihi mundu akigia na accident akiumia handu na hihi handu hau ni haturaga kana hihi agikirwo gacuma handu na ni iguaga kaplate kau hihi gatikarite wega kana ni iguaga ataiganeire na ningi madagitari maya ni magakorwo makirora mirimu ino itagwo ya arthritis. Andu aingi muno hihi athuri ni maigua ni maraturwo ni maguru ta guku thongwa-ini na atumia aingi hihi ni undu wa gugikua mirigo magakorwo ni makomplainaga mahindi ukaiguaga hihi muciari ni aroiga mahindi ni maratura aina mani araigua handu fulani ni haratura. Arwaru a muthemba uyu nio makarigitwo ni madagitari maya maroima bururi wa India na ni magakorwo manyitanire na madagitari mangi mari thiini wa bururi wa Kenya gitumi hari maundu madagitari maitu ma bururi wa Kenya marenda guthoma kuma kwi madagitari maya ma bururi wa India. Thiini wa bururi wa Kenya kindu kimwe gitoretie muingi ni uhoro wigie garama ya urigitani na ndia bakigweta kuri na andu marauma India hihi mundu na no agakimenya riu thogoro na no athie maita meri hihi kiria gikarabatarania niguo mundu arigitwo muthenya ucio agakorwo akibatara ki na ki. Muthenya ucio madagitari ma bururi wa India magoka kuona arwaru aria me bururi wa Kenya thiini wa Juja Modern Hospital. Ino ni camp tumarugamireire na riu eri medical camp gutire na marihi arwaru magakorwo magitio makuriha guthie kuona dagitari. Angikorwo hihi mundu ni akerwo riha kindu hihi no anga dawa iria ingikorwo hihi thogora wayo ni uthiete ugatigana kana test angitomwo ya laboratory ikorwo hihi test iyo ri garama yao ni thiete igatigana no ningi ona kiragwo thio kagure dawa iyo ri ni tubangite ati muthenya ucio okorwo ni laboratory test igekwo igakorwo iheanitwo percentage ya 50% reduction. Uguo ni kuga atiriri angikorwo hi murwaru ni akerwo agekwo full hemogram kwa mathibitari maingi hihi rihagio 800 muthenya ucio full hemogram igakorwo igikwo na ciringi 400. Uguo niguo turamini tukiuga 50% discount.
angĩkorwo ndawa thĩinĩ wa pharmacy yendagio ciringi 500 mũthenya ũcio mũrwaru ũcio akaheo ndawa ĩyo na ciringi 250 na ti mũndũ wothe ũkandĩkĩrwo ndawa kana laboratory test ni andũ arĩa hihi mũndũ rĩu ndagĩtarĩ hihi angĩrorwo nĩ atĩ mũndũ ũcio hihi no tũkorwo tũkĩenda rĩrĩ test hihi fulani ciĩkwo kũmenya kaũndũ kana andũ nĩ mathĩnirio nĩ mĩĩrĩ na koguo wahota kuga atĩ kwĩna kambĩ mwĩ nayo ukore kwa ihura haha ũguo hihi nĩ ya thikũ ĩmwe mathaa maigana ona wiki ĩmwe ĩigana atĩa medical camp ĩno ĩroka thikũ 2 mũthenya wa Saturday mweri 28 na Sunday mweri 29 na nĩ ũndũ tũrĩthiaga tũgĩkaga kwa ihinda koguo ti ũndũ atĩ tũkuga atĩ mandagĩtarĩ nĩ moka nĩ marĩkia wĩra wao na nĩ mathiĩ gĩtũmi ona arĩa makonekana mũthenya ũcio nĩ gũgũkorwo na follow up ĩyo rĩ mandagĩtarĩ maya magĩũka hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ arĩa maheo follow up no magoka kuonekana andũ arĩa magatuĩka hihi no mekwo surgeries nĩ gũkũheanwo mũthenya wa rĩrĩa surgeries icio igoka gwĩkwo tũrĩ hau tũgĩtigana na ũhoro ũcio no tũrore mathĩna maya maroka nĩ ma mahĩndĩ tawe ndũrĩ mĩrigo ũgĩkuaga ndũrĩ na kũndũ wagĩkururagia mkokoteni ndũrĩ kũndũ ya macuma atĩ nĩkuo warore hihi mathĩna mangĩ ma mĩrimũ ya mahĩndĩ maraumana na tondũ andũ aingĩ nĩ marakaya niĩ ndakwĩra nĩ nderetwo na thĩna mũingĩ mũno koguo niĩ mĩtũngi ndanakua mĩritũ ndanakuo na mĩramba na maũndũ ta macio na hihi nĩ njuge maũndũ megiĩ gũkua mĩrigo mĩritũ rĩ nĩ gũkoretwo gũkĩrehera andũ aingĩ thĩna wa mahĩndĩ na ningĩ andũ kwaga gũthomithio wega atĩ position ĩrĩa ya kũinama nayo tondũ ti position ciothe ũngĩinama nacio ũgĩthiĩ kuoya kĩndũ thĩ ciĩtĩkĩrĩtio ũndũ wa kerĩ nĩ irio iria tũrarĩa irio iria irarĩo thikũ ici nĩ ũgũkora hihi irio nyingĩ irakũrio na fertilizer igagĩkũrio na ihenya na hihi irio icio rĩ igagĩtuĩka mũkũrĩre wa irio icio rĩ ndũna take process ĩrĩa yagĩrĩrĩire nĩgetha mũndũ agakĩgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩrĩa ahũthĩra irio icio ũndũ ũngĩ ciana citũ especially andũ arĩa marĩ na mbeca nĩ tũraciruta mũtugo ũtagĩrĩrĩire harĩ irio itarĩ njega na nĩcio twĩtaga junk foods nĩ irio ta mũthemba wa chips mũthemba wa pizza irio ici cikagio maguta-inĩ cigatuĩka deep fried irio ta sausages irio icio tamu nĩ thwiti nĩ mĩthugwiti irio icio cia junk nacio ciana citũ nĩ irarĩa igakorwo nĩ irarĩa tũkiuma ciana irio cia ũndũire irio cia ũndũire nĩ marigũ nĩ ndũma ikwa mĩanga gĩtheri kũrĩ ciana ona hihi atoĩ gĩtheri nĩkĩ tondũ hihi mwana ũcio ndarĩ arĩa gĩtheri mwana ũyũ oĩ mũcere ngima cabaci spaghetti icio nĩcio irugagwo kwao rĩu mwana ũyũ aga gũkorwo agĩtũmĩra irio ici cia ũndũire irio ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ ũkona hihi bones ciake rĩ irakũra itarĩ strong haya mahinda mangĩ na mangĩ mwana nĩ agĩaga na thĩna wa mahĩndĩ nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo calcium ũgakĩiguaga atĩ mwana nĩ amenire iria na hihi iria rĩrĩ ona atũmĩra rĩ ndegũtahĩka no nĩ ũraga kuonia mwana benefits ya iria rĩu kĩrĩa ũramũhe kana kĩrĩa ararega tondũ rĩu ithuĩ tũgĩkũra rĩrĩa twathomaga thukuru wa primary nĩ ndĩraririkana ona president ũrĩa warĩ ho president Moi nĩ atũheaga iria rĩetagwo rĩa Nyayo na ciana itiagĩkoragwo na mathĩna koguo no njuge atĩ ti kũndũ guothe gũgĩkoragwo hihi na ũhoti wa kũrĩithia ng'ombe kana iria rĩu rĩkabatarĩkana no nakorwo ciana citũ cia thukuru no cikĩgĩe na mũndũ ũngĩrutĩra acokie iria rĩu rĩ kana hihi ciana icio igakĩheagwo hihi ona tũmatumbĩ twĩrĩ pa wiki rĩ hihi no mwĩrĩ nĩ ũgũkũra ũrĩa wagĩrĩire mwĩrĩ nĩ ũgũkũra ũrĩa wagĩrĩire reke njũrie kĩũria nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ kĩhinda gĩkĩ tũraikara rĩ makĩria kũrĩ anake no nginya ũkorwo na gĩthũri kĩega na gĩthũri gĩkĩ kĩroka kumana na kuoya mahiga kana kuoya cuma kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko harĩa ũgwĩtĩkĩria kuoya cuma kana mahiga hihi mwere ũyũ wa mahiga wa gũthondeka mwĩrĩ hihi nĩ ũrĩ thĩna ũrehaga mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ kũrehe thĩna ũhoro wĩgiĩ mahĩndĩ tondũ rĩu gũkũringana atĩrĩrĩ aya marathiĩ kuoya mahiga marĩa rĩ kana harĩa marathiĩ kũrutĩrwo
gwika undu ucio mundu uria uramuruta ri ni mundu professional kana ahana atia tondu angikorwo ti mundu professional oya ati wona ndoya mahiga macio ni go build muscles ndehota kuhe mwanake uyu munini advice njega ya atiriri ugutwara mugongo waku ukinye hana kana ukurift ihiga riu urutitie nako nigetha ritigakuhe thina wa mahindi otherwise ucio ni undu ungirehe thina munene muno hari mahinde ma mundu uyu munini angikorwo aheirwo githomo ni mundu utari na umenyo muiganu wa mahinde ma mundu magireirwo gutumirwo atia. Mutongoria wa bururi ni arakorirwo akirehe arigitani kuma bururi wa Cuba aria megũkorwo gũkũ bururi-inĩ magĩteithĩrĩria marigitani a gũkũ bururi-inĩ mahote kũgacĩrithia ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Hihi ikinya rĩrĩ rĩa kwambĩrĩria kũrora mũndũ atarĩ mũrwaru tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno bururi-inĩ wa Cuba nĩ ũkuona tũkũiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũringana na mĩmenyo ũrĩa ũkoretwo ho makĩria ya mĩaka 20 Akenya mokaga thibitarĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrwaru no ti kũrorwo kana ena handũ hena thĩna. Ũndũ ũcio hihi ni undu mwega muno na ni undu ona nie ngiunga mkono tondu tariu mathina maingi makoragwo for example njuge uhoro wa kindu ta kidneys ni kindu kiagiriirwo gukorwo giteko happen atora angikorwo hi mundu ni athiaga agathimwo akarorwo hihi higo ciake uri ihana undu ucio ndwagiriirwo gukinya ugatuika atiriri ate mundu ni agia na thina wa kidneys no ru thina uria munene wa bururi wa Kenya ri ni ati mundu aikaraga nginya hindi ri akaigua hihi ni agia na gathina ka mwiri niguo aratengera thibitari no korwo andu no mathomithio uhoro wa murire wa irio uria agiriirwo ni kunyua mai uria agiriirwo hihi ni gukorwo agithie kahinda riria araigua kahinda maundu macio andu mathomithio ma kumateithia matikagie na mirimu ino ri ucio ni undu wi bata muno no riu kiria kinene muno thiini wa bururi witu wa Kenya ndimenyaga kana ni kwaga umenyo kana ni mawira matuingiheire muno makiria kana ni ignorance no ningi ni njuge kuringana na mahinda maria ngoretwo Juja Modern Hospital ni nyonete kindu gitagwo counseling nutrition counseling ate murwaru onoka ukamwiragira rumu iyo uthie wikwo counseling ya murire waku kana maundu matiganite mahinda maya andu ni marayukia maundu macio muno tondu ni makinyete handu makamenya ati riria mundu akinya ni kugia na thina uyu ngarama iria yiho. Mubango waku wa rucio wa Juja Modern Hospital ni uriku hihi kioneki giaku kiria thaa ici urona ndire ndirakinya haria ndirathika hihi ni ukinyete asa ndikinyete ni ndiratanya na ngahoya Ngai muno atukinyiririe kugia na gukinya level ya kugia na newborns unit undu wa keri ni ngoretwo ngiciria ati no nyende Juja Modern Hospital bado ikorwo irio cancer center nigetha tukorwo tugiteithaniriria na mathibitari maria maragia no rigitani wa cancer na ithuĩ tukorwo ni turamateithĩrĩria ningi muno makiria no twende gukorwo turi the best hospital that is offering the newborns unit. Tugitiri hari mundu araigwo Juja Modern mundu ngienda guka hihi angiuka atia ukumira stage etagwo sewage stage urugamite stage ya sewage stage ri mukiro uyu ungi ni urona thibitari wa Juja Modern Hospital. Ni ngatho cia mwanya muno ni undu wa wira uria unaruta na tukwihoka tugicoka ringi ni tugagikorwo tukiona hihi maciaro ma kambi iyo irakiharirio gukorwo ikihanika muthia-ini wa kiumia giki na tukiona hihi andu mateithikite na ugima wa mwiri kuma mabururi ma nanja uria ukurehwo ni madagitari acio kuma India. Ngatho cia mwanya na mwirori wa Kameme TV hau ni tugwikirira gaturumo tabarira mathaga maitu muthenya wa umuthi ngwihoka no amenya kaundu kamwe kana meri makiria megie kwimenyerera we na mwiri waku tiga kuoya indo nditu no ukioya menya njira iria njega ya kuoya mirigo iyo miritu niguo wimenyerere njitagwo Njoroge wa Kimani nginyagia muthenya ungi utawa umuthi tuma na Sera Nduta agitutariria maingi mamugie utuku mwega.